Gikuyu mweroreri mwende wa Gikuyu TV haria hothe uratwirorera kuma guku bururi-ini witu wa Kenya na nja ya bururi na riu nikireketie gukegera iyo thaa imwe umuthi ari tariki 15 mweri wa gatano mwaka wa 2021 gakioka haria hothe uratwirorera na watindia thayo na ni hindi aingi aitu maragitiriha mihango na ringi aitu ni hindi maragikorwo makeinuka kana hi magicokereria cikaro-ini ciao thutha gwitinda na mihango ya muthenya mugima nina nindoka na nigetha ngwithererie maria mahanikite guku bururi-ini na nja ya bururi ngakwihoya gwitikire tutwarane hamwe nie njetagwo muigai wa gathungu kana investor mwena uria ungi tukunyitana na mundu witagwo Susan Kibe uria kundeithiriria gukinyeria riboti eno na njira ya utauri. Karibu. Mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ni eretheire kimako giake kurumirira itua ria igoti ria guteaniria riboti ya BBI. Raila uria waritie kugerera ndumiriri yake kuri nyumba cia mohoro no umwe wa atongoria angikiheri aria riu maugite ni megucokia cira riko na niguo gutigirira wendi wa muingi ndunahotomio. Wa maitha wa Njoroge ni waratukunjurira mohoro maitu hwaini uyu na riboti eno. Thutha wa itua ria igoti ria kurugamia itanya ria kugarura gatiba ya mwaka wa 2010 kugerera riboti ya BBI, atongoria ngurani ni mathiete na mbere na kuruta mawoni mao megemainie na itua riri. Aingi ao makionekana kuregana na itua riri kuria marauga rirari ria kuruta mathata kuri mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta niwe kwaga kwamura acirithania 41. The 21 orders given last night by the High Court, they are so weighty that no judge will want to overturn that judgment. Matongoretio ni gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga uria worotete munene wa watho Kihara Kariuki ni kwaga gutara mutongoria wa bururi iguru ria mitaratara iria arabatie kurumirira niguo gucenjia gatiba atekuna watho, because it's really not right. However, remember, this is a process. We hope they can go to the Court of Appeal. They will also go to the Supreme Court. And if that judgment is overturned, then we will know they advise the president well. But if what we had, surely, how do you advise the president to do such what we had yesterday? I think it is very, very wrong. And it's unpatriotic of the AG and his legal team and all the advisors around the president on this matter. Miario yake kanyitwo mbaru ni murugamiriri wa wadi ya Chinga Kiruga Thuku uria wakorirwo akiregana na riboti ino riria yari mbere ya bunge. The judiciary for many years was that arm of government that nobody actually really thought about it, and for a while, especially under Maraga, the judiciary has been trying to create its supremacy over the other two arms of government. And this High Court ruling is a very good expression of that supremacy contest. Because what the High Court actually did was the judiciary telling the executive and the legislative that what they are doing was wrong. Mwena-ini wake David Kariuki Ngare uria guikaine ta Gikuyu oritia Kenya muno aria mari gicigo-ini kia Mount Kenya makeyumiria kwa wingi kungigakinyanira ati cira uyu ni ugacokio riko kuona o nio maragunika makiria kumana na riboti ino ya BBI. Ni turenda kwira andu aitu akirima andu a Mount Kenya matikae kuona tari undu mwega urathire na mbere na gutire na undu wa gucerehekea. Ithuĩ andũ a Mount Kenya nĩ ithuĩ tũrateithagio nĩ BBI, nĩ ithuĩ tũrongagĩrĩrwo constituencies, nĩ ithuĩ tũrongagĩrĩrwo mbeca, nĩ tũkoretwo na mbara, andũ aingĩ makĩrega gũtũhe one man, one vote, one shilling. Na kwoguo rĩ, ũguo igoti rĩu rĩroigire rĩ, macio nĩ mawoni ma andũ atano, no mawoni ma andũ a Kenya maroiga atĩrĩ nĩ tũrenda BBI. James Mwangi uria ni mutongoria wa yuthi mwena wa Nyeri oho agathii na mbere na kuringithania itua riri na riria riatunyukirie mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta uhotani githurano-ini kia mwaka wa 2017. Ngiribotera mohoro ma Gikuyu TV, njitagwo wa maitha wa Njoroge.
Thegio wa maitha wa Njoroge. Tugutigana na icio cia BBI uhoro-ini ungi ni ati nake abitha umwe wa borithi ni aikitio ngono mwena wa Kayole agikuruhanio na ihetia ria kuraga murangiri umwe mukawa-ini umwe mwena ucio. Simon Mutia Mwongela uria niwe mutongoria wa ruhonge rwa uthuthuria wa ngero cia wikinaĩ mwena uyu kwirikanite atabanirie ngero ino thutha wa kwaga kuhingurirwo kihingo mukawa-ini umwe muthi wa Ramithi kiumia-ini giki. Urari na gicanjama mukawa-ini umwe mwena wa Kayole guku Nairobi thutha wa mundu umwe na uria ukurikanite ni munene wa maobitha a borithi guthagathagia aruti a wira thiini wa mukawa uyu. Urari na gicanjama mukawa-ini umwe mwena wa Kayole guku Nairobi thutha wa mundu umwe na uria ukurikanite ni munene wa maobitha a borithi guthagathagia aruti a wira thiini wa mukawa uyu. Ngena na ikari aria mareyoneire gicanjama giki maugite obitha uyu wa borithi thutha wa kuingira thiini wa mukawa uyu arakorirwo akiuria aruti a wira na kuria ngari yake iri indi thutha wa njokanirio ya ihinda abitha uyu araruta mucinga na kwanjia kuhahithia aruti a wira aya. Kana uria kwapenine ni munene ucio wa borithi aratuika ni customer kuu kune kwanyuaga ni kuo rimwe athiaga gukoma no riria arakirehirwo na aragiuka ringi gukoma aria maramurehire maramutiga marathi no riria arambiriria gucunga hau arakirwo athie gakome insist ni ndarenda guthie gukoma niguo arakiambiririe sarakasi hau na vyenyo riria marakinyira handu marambia kubisana na aruti a wira niguo araumira ruga ahingururwo ariga ngari yake ndaramiona auga ndarona ngari yake ri niguo arambiririe kubisana na mbanza. Na thutha wa ndũgamano na iria irathire na mbere kwa ihinda abitha uyu ni arakorirwo akirathukia mucinga na kuria murangiri umwe arakorirwo akirathwo na nginyagia gukua giko giki gikumithio na njira nene. Riu Banza ri arakimuria ngari yako na miamio nasa riria Banza aronia ni aruta mucinga na ni anoku ri Banza arahinga murango na aracoka thiini riria nake aronia murango no wahingo na ni ahingirio thiini ri ararathukia mucinga aratha murango ucio nake nakorwo ni akatia ni ora Masai nake ri itigwo rakire atia agituika rakirathirwo mambia kumuria horo wa ngari Masai aramwira ati ndakiui riu tondu acio nao marakihura thimu magikinya haha ri maragikora thigari cio kamarakiuga ati ni munene witu marakiuga ati muramba kumuhura tharuti handu ha mumunyitunya mucinga marakiuga ni munene tutingiamba kumunyitunya mucinga oro uguo nigo marakimwoire maramwikira ngari-ini tiwega. Abitha uyu ni arikitie guikio ngono wa gitanyo kuhingurirwo thitango na kuria atunyukithitio mucinga wake naguo mwiri wa murangiri uyu ugitwarwo nginyagia nyumba-ini ya kuiga akuo ya City ugietererio gwikwo uthuthuria. Ta muborithi kana ni munene kana ni akorwo no mundu cigitwo nigetha arangire andu acio no ndari na raiti ya kuringa mundu atari na kihoto tondu mundu cia wira-ini wake na we no ubati gukorwo akibulimo tondu amukora wira-ini wake na tondu we wira-ini wake na ni wira wake na wakurangira ri na mwene wira ucio ni amwihokeire nigetha arangire ri ko ndabati gukorwo akibisana nake abati amuthikiririe tondu he watho uria hetwo. As at now, as you can see, we are busy conducting the investigations. Andu-ini ha Gikuyu TV ni njatagwo Sam Njuguna. Thegio Sam ni undu wa roboti iyo yaku njega na twakioka ati kihoto kia murangiri ucio ni gukorwo gikionekana nigetha onake ahote gukirwirirwo ni watho.
Tutigana na icio riu tumureke riboti ingĩ na nĩ atĩ naguo mwaho wa arutani kuma gĩcigo-inĩ gĩa ithũĩro rĩa bũrũri rĩu maroiga nĩ meharĩrĩirie kũnyita itemi thĩinĩ wa ithurano cia gĩbũrũri cia kĩama kĩu makĩũria ithurano icio gũkorwo igĩtabarĩrwo kana ikorwo igĩtabanio tarĩki 30 mweri-inĩ wa gatandatũ hatarĩ gũtĩrĩrio. Na maroiga matikenetio nĩ ũrĩa mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya Nat Wilson Sossion akoretwo agĩthoga register ya ithurano icio. I would wish on behalf of Western Region to state that as a region, we are now ready to participate in our coming Kenya National Union of Teachers national elections. All the branches are set, and in the same line, we want to thank the leadership of Western Region for having piled the pressure on the national leadership of Kenya National Union of Teachers to ensure that our only remaining branch that had not conducted its branch elections, that is Mumias branch, has had its circular been given out. And we are glad as a region that Mumias branch shall have its elections next week, Saturday, the 22nd of May. After the elections of Mumias, all the 17 branches of Western Region will be ready for the national elections. In the same line and vein, tungependa kusihi viongozi wetu wa kitaifa wakiongozwa na katibu mkuu ambaye anaondoka kuhakikisha ya kwamba tumepata tarehe kamili ambayo tutafanya uchaguzi wetu wa kitaifa. Tuko na uvumi ambao unasambaa kuhusu tarehe ya uchaguzi wa kitaifa, na tungependa kumsihi the outgoing Secretary General of Kenya National Union of Teachers to ensure that he calls and creates a meeting for the National Executive Council to come up with a date and a venue for our national elections, because the Ministry of Labor explicitly came up with a deadline and a framework for these elections. We expect the date to be not before the 30th of June this year. We therefore anticipate that our national elections shall be carried before the 30th of June this year. The Western Region leadership, all the elected officials of Western Region and the entire teaching fraternity of Western Region has given us information to state that we are not ready for any virtual elections. That the national elections should be done for one man, one vote. All the legitimate delegates should avail themselves at the venue that will be decided by the National Executive Council, used at the branch elections. Yes. And each branch picked the Secretary General to ensure that he adheres to the register that was used for branch elections for this year's national elections. Haya, tume thĩinĩ wa gĩcigo gĩa ithũĩro rĩa bũrũri tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa tũkũigua atĩ naguo mũingĩ wa Bahati Maragwa nĩ ũhinyĩrĩirio wĩtĩkĩre kũhanda mĩtĩ ya makorobia ma hass arĩ ta njĩra ĩmwe ya kwĩmathĩra ũboco wao mũtũrĩre-inĩ. Rĩrĩ ti rĩtana rĩakwa, ĩndĩ nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ Jane Njau na ũrĩa nĩ mũtongoria wa mũingĩ mwena wa Maragwa. Hĩndĩ ũheani wa mĩtĩ ya hass, ũndũ ũyũ ũgĩũka o rĩrĩ bũrũri mwaka mũthiru ũrandĩkithirie maumĩrĩra mega ma wendia wa makorobia na kũrĩa makĩria ya ciringi bilioni 14 ciaingĩrire bũrũri-inĩ kumana na thũgũrĩ ĩno. Wambui wa Icũgũ no aratũihũrĩra ici makĩria. Tugucoke muhera ni undu wa riboti iyo ni gukorwo kemiamukire ihinda ritari kuraihu no gwa kahinda-ini gaka tukorwo tukimurika riboti ingi na ni ati kuma muthenya kana uma muthenya wa gikeno kanitha-ini wa PCA Kariobangi thutha wa endwa eri makoragwo na wathe wa kwaria na kuigwa na aria makorirwo makioha bengo cia maisha. Titus Cheriot na Beatrice Nyokabi mohithanirio ni mutungatiri George Wamani othe makiranira gutia kihiko kiao na kwihokana. Yes, it's the day that the Lord has made. Wapi duru na shakwe kwa Bwana.
We have come here to witness Betty and Titus get married. Praise the Lord. In this congregation, that I'll be faithful to you, that I will love you until death shall separate us. Amen. Tushangilie kwa makofi mazuri. Aya. Unajua sasa. Beatrice, do take you, Titus, to be your wife. I promise you before God and this congregation that I'll be faithful to you. I will love you until death shall separate us. Makofi mazuri. Mkono wa kushoto juu zaidi. Hapo pole tu. Tushangilia napofanya lile. I, Betty, give you this ring as an ornament, and I pledge that I'm making to you. I'm taking you to live with me in a bond of fellowship from this day forward, in terms of ease, in terms of hardship, in terms of poverty, in terms of riches, in terms of sickness, in terms of good health. I will love you, I will make you happy, as long as both of us shall live with the help of God. Amen. Tushangilie kwa makofi mazuri. Betty, left hand. Juu kabisa Titus. Hata Mungu awabariki na watoto na mwalee katika njia za Mungu. Namshukuru Mungu kwa sababu ninyi ni mashemazi katika kanisa. Jamani, endeleeni kumtumikia Mungu. Na yeri matire na uhoti wa kuigua kana kwaria na itukugoca Mwathani ni undu wao kumakinyaniria muthenya wa umuthi tukiona magikinyukia ikinya ringi ria muturire na tukagoca Mwathani muno ni undu wa kumakinyiria muthenya wa umuthi. Ithuĩ kanitha wa PCA Kariobangi South ni tukeneire Mwathani ni undu wa gutuhe ministry no ya andu acio mataiguaga, na ni ministry ikoretwo iri ya kirathimo muno thiini wa kanitha uyu, na ni tumenyete ati aya mataiguaga ona mari na iheo Ngai amahete, na ni tucionete kanitha-ini uyu witu igitumika na igituika cia kirathimo. Betty na Titus ni amwe a deacons thiini wa ministry ino itu ya DEF, na ni makoretwo mari uteithio munene kuri ithuĩ na kuri aria angi mataiguaga, na tukugoca Mwathani ni kumaihe itiganite. Koguo muthenya wa umuthi ni tukwenda kumahoera kirathimo kia Ngai, uguo Mwathani amanyitithania, tukamenya ati Ngai ari na mubango mwega iguru riao, na ni makugia na kihiko gia kirathimo na kihiko gia gutherema, na nigetha ona aria angi mone ti theru kuri undu Ngai angika gatagati-ini karia mari manyiheirwo tore ithuĩ tutakinyanirite maundu-ini maingi. Na kaundu mwiroreri ndiramenya utakioi ni ati mundu gwitwo Beatrice Nyokabi ni mwari wa mundu gwitwo Susan Kibe. Uyu ni ukoragwo agitutaurira mohoro maitu na njira ya ciiko guku gwa Gikuyu TV, na koguo ni gukionania ni undu uma na gikeno muno na undu wa gwitira ona ithuĩ guku gwa Gikuyu TV na family yothe ya Gikuyu TV tukakorwo tukiendithĩria mundu gwitwo Beatrice Nyokabi na Cheriot gukorwo mena kihiko kiega muno na makikome na muciĩ mwega, na tugakimendithĩria irathimo cia nyene na toria kirikaniro gikiugaga riu ni gugithie magiciare maihorie thi na rurire ruru rwitu rwa Gikuyu rutigakihuke. Tugakiuga na rũthiomi rwa Gĩthũngũ, congratulations kuri Cheriot o ũndũ ũmwe na Nyokabi. Tutigane na riboti iyo riu tumurike maundu mangi, na ni ati ngucanio ni cieyumiritie gatagati-ini ga ikundi igiri na iria cietaga bunge la mwananchi. Amwe ao makiuga ati ni mabunjite bunge ino itua riria ritakenetie mwahu umwe, na mwahu uria utaiganirite ugite ati speaker wa bunge ino niwe ubatie ni kumenina kana kumibunja, kuonao marumagirira mitaratara ota ya bunge ya bururi, na kuria riu ningi maroiga BBI ni murigo kuri muingi. Tumekutana ili tuweze kudissolve the outgoing office yenye ilianza term yake 2019 to 2021 May as per our tradition, so that tuanze kuandaa election ingine. Today the time has come to an end and the chair has done his work to disband
the office. Now tunakaribisha kila mtu including myself ya kwamba nikiona tena ni mzuri sana nijitupe kwa kiwanja, naweza jitupa kwa kiwanja nikiulizia mambo ya urais. Hiyo tumemaliza. Now we are just waiting for the directions of the chair and the commission on how we can do any other thing. Itikadi ya bunge la mwananchi, aliye na uwezo wa kuita kikao maalum ni speaker peke yake, ambaye ni mimi. Na mimi niko na sijaita kikao yoyote maalum. Hata hapa tuko na vice chairman wa IBC na tunashirikiana na vyombo vya usalama. Yeye ameenda peke yake, anasema amedikelea bunge haiko na amevunja bunge bila commission, hata mmoja. BBI imekuja kuongeza mzigo through kuongeza viti za wabunge ambaye ni mzigo kwa wananchi, kwa walipa ushuru, na kupea the top brass positions, ambazo positions hizo hazingekuwa zitasolve problem ya Wakenya, sababu 5 positions sio kusema zingesolve any problem ya Wakenya kuwa na vita baada ya uchaguzi. Mutongoria wa bururi Uhuru wa Kenyatta nake nianyitanire na atongoria mabũrũri mangĩ igongona-inĩ rĩa kwĩhĩtithio gwa president wa bũrũri wa Djibouti ũrĩa ũĩkaine ta Ismail Omar Guelleh. President Guelleh ahotanire ithurano-inĩ cia bũrũri ũcio na iria ciatabanirio tarĩki 9 wa kana mwaka ũyũ thutha wa kwĩgwatĩra gĩcunjĩ kĩa 97 harĩ igana gĩa kura iria ciaikirio. Africa will be powerful if it is united. It will be rich if we are together, if our countries cooperate to complement each other and pursue our common vision of strong and efficient states. We are fully committed to our region, to the Horn of Africa, which should be the shared home of all the peoples who live here. And we are fully committed to the processes of building the continent. I'm thinking in particular of the AFCTCA, which in Niamey in July, Niamey, which was born in July, was born of the promise of a vast Africa-wide free trade area of this great single market of more than 1 billion people. Africa is considered to be the continent of the future. It is up to us to make this project a reality.
Africa will be powerful if it is united. It will be rich if we are together, if our countries cooperate to complement each other and pursue our common vision of strong and efficient states. We are fully committed to our region, to the Horn of Africa, which should be the shared home of all the peoples who live here. And we are fully committed to the processes of building the continent. I'm thinking in particular of the AFCTCA, which in Niamey in July, Niamey, which was born in July, was born of the promise of a vast Africa-wide free trade area of this great single market of more than 1 billion people. Africa is considered to be the continent of the future. It is up to us to make this project a reality. Na thutha wa riboti yo mwiroreri reke tukorwo tukiririkana ati king'oki kia COVID-19 kiri okuo na andu no maragithie na mbere na gugikua guku bururi-ini na nja ya bururi, na koguo hena bata tukorwo tugithaitira bata ugikorwo ugikira mask, ugethamba moko maita maingi, na twakirwo ringi angikorwo ndungihota guthie handu hena muingi tukorwo tugikara mucii na nigetha tuthie na mbere na gwithaitira kumana na king'oki giki. Na ni undu ucio reke tukorwo tugithie imwe kwa imwe tuone uria ndari citu cia COVID-19 muthenya wa umuthi ihana nginya ithaa riri. Kuma kuri ndari cia COVID-19 riu ni guthie mwe kwa imwe mwena uria ungi tugarurira ikinya ro hanini cemania mundu ugitwo Ken Maina na mohoro ma mathako. Karibu Ken. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. H. pylori ni bacteria iria itumaga mundu agie na turonda twitagwo stomach ulcers na mouth ulcers. Bacteria ino yumanaga na kurigiko ta mai matari mathirukie,
matunda matari mathambie, moko mena giko na irio cie giko. Na nikio Tuaba Herbal Clinic makureheire dawa itagwo Ulcer Plus iria ihonagia turonda tutu twa stomach ulcers warikia kuhuthira dosi ya ũgima ya thikũ 6. Ũngĩenda dawa ino no ũhũre thimũ ya Herbalist Dr. Maina kũrĩ namba 0774 344 659. Ihoya rĩakwa rĩ nginyeria wega waku Ngai kũringana na ũrĩa ũtugi waku ũigana, tondũ wa ũguo matha maku marĩ maingĩ rĩ, tharia mehia makwa o gũtharia, thambia mũno waganu wakwa ũthire, mahĩtia makwa maninũke. Gikuyu TV, Morori wa Mugikuyu. Gikabu kia history, menya na utaukirwo. Mzee Joe Kadenge. Aingĩ maigua rĩtwa rĩrĩ maririkanaga Kadenge na mpira, no hihi nĩ moĩ Kadenge no? Kadenge aciarĩtwo mwaka-inĩ wa 1935 mweri wa gatatũ tarĩki 16. Ambĩrĩirie gũthaka mũbira agĩthakĩra kĩrabu kĩa Nakuru All Stars na agĩthakĩra timu ya bũrũri ya mũbira wa magũrũ ya Harambee Stars handũ-inĩ ha mĩaka 14. Mĩaka-inĩ ya 1960 athakĩire Maragoli United kũrĩa abungire bao na ihenya mũno, kũrĩa nginyanagia na rĩu nĩyo bao ĩrĩa yanabungwo na mĩtũkĩ mũno ngucanio-inĩ cia Kenya Premier League. Nĩ athakĩire Abaruhia United ĩrĩa nĩyo gwa kahinda gaka ĩtagwo AFC Leopards na kũmateithĩrĩria kũinũkia ligi mwaka-inĩ wa 1966. Mwaka-inĩ wa 2005 Joe Kadenge nĩ atugirwo na ngerenwa ya Hall of Fame thĩinĩ wa Sawyer Awards. Mwaka-inĩ wa 2012 agĩcagũrwo eta barothi wa mbere wa mũbira gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kĩama gĩa Football Kenya Federation. Kenya magĩthaka na bũrũri wa Uganda mĩaka-inĩ ya 1970. Kadenge nĩ acengire athaki makĩria 5 na kũbunga bao, kũrĩa hau nĩho rĩtwa Kadenge na mpira rĩaumire kuma kwĩ mũtangathi wa hĩndĩ ĩyo Leonard Mambo Mbotela. Mwaka-inĩ wa 2002 nĩwe warĩ mwarimu kana coaches wa timu ya bũrũri ya Harambee Stars. Anatongoria irabu ngũrani ta Tiriki FC kũrĩa matongoririe na ũrĩa warĩ mũthaki buruna wake wetagwo Anthony Mukambwa, na anatongoria kirabu gĩtagwo Maragoli United. Mzee Joe Kadenge akuire tarĩki 7 mweri-inĩ wa 7 mwaka wa 2019. Rĩu nĩ wataũkĩrwo ciĩgiĩ mũthaki ũcio wa nahau kabere wetagwo Joe Kadenge. Niĩ ndagũtwara gĩkabu-inĩ kĩa history njĩtagwo Ken Maina. Ũgemu wa bũrũri wa Kenya wĩyonanagia na nyamũ cia gĩthaka iria cikenagia maitho mothe ma ũrĩa wacirorera. Rũrũ nĩ rũnyanjĩra rwa nyamũ rwa Masai Mara. Gũkũ tũramba tũgacemania na mĩrũthi ĩrĩa nĩyo koigi rũnyanjĩra-inĩ rũrũ. Haha tũracemania na mĩthemba ĩtiganĩte ya nyamũ ta ngati, wambui wa mĩcore, ndũiga o hamwe na thwariga. Mĩtũrĩre ya nyamũ ici ĩkoragwo ĩrĩ ya kwĩhithanĩra. Mũrũthi nĩguo thũ nene ya nyamũ iria ingĩ rũnyanjĩra-inĩ rũrũ. Mĩrũthi ya atumia nĩyo ĩkoragwo ĩhokeirwo wĩra wa kũguĩma, na ũngĩrora wega ĩhanaine na nyeki nĩguo ndĩgakũrĩkane kana yonekane ĩkĩhĩta nĩ nyamũ iria ingĩ. Mũrũthi ũrĩa wanaikara mĩaka mĩingĩ wakuire ũrĩ na mĩaka 86. Mweri wena nginyagia wa 7 nĩguo ngati cingĩhaga gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa kĩmera kĩa mbura thutha wacio kuma bũrũri-inĩ wa Tanzania, na gaka nĩko gakoragwo karĩ kahinda kega ka mĩrũthi ga kũhũna. Ithama rĩa ngati rĩkoragwo rĩrĩ rĩa kũmakania, amu cithamaga makiri na makiri.
Hĩndĩ ya ithama rĩrĩ tingati ciothe cihotaga gũtobora na gũikara muoyo. Amwe ciacio nĩ cirĩagwo nĩ mĩrũthi, ikarĩo nĩ ing'ang'i cikĩringa rũĩ, na imwe cigakua kumana na mĩrimũ. Oho no Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Haru ni moja kwa moja kwa hizo dakika chache za kuhesabu tukiambĩrĩria ni ati kĩharo gĩtagwo Kipchoge Keino Stadium kũrĩa mwena wa Eldoret nĩkĩrĩkĩte gũkorwo gĩgĩkĩra ikĩro ciothe iria cibatiĩ gũkorwo gĩgĩkĩra nĩgetha gĩkorwo gĩkĩnyita itemi thĩinĩ wa ngucanio cia national trials mbere ya mathiĩte kũrĩa mwena wa Tokyo thĩinĩ wa ngucanio cia Olympics iria cibangĩtwo kũhanĩka tarĩki 17 nginya tarĩki 19 mweri-inĩ wa gatandatũ. Athletics Kenya president wĩtagwo Jack Tuwei agĩtongoria maabitha angĩ matongoretio nĩ technical advisor wĩtagwo Ibrahim Hussein, team Kenya general team manager wĩtagwo Barnabas Korila hamwe na vice president wĩtagwo Paul Mutui na muma kũrĩa mwena wake nĩ magwĩkinyĩtie kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Kipchoge Keino na makoma kiuga atĩ nĩ gĩkinyanĩirie ikĩro. Ona gũkĩrĩ ũguo itua rĩa mũico rĩgakorwo rĩkĩhanĩkĩka mũthenya wa Monday wona makoma makiũrũra thĩinĩ wa iharo ciothe iria cibangĩtwo gũkorwo cikĩhanĩkĩra thĩinĩ wa mageria marĩa magũkorwo magĩthiĩ kũnyitĩrĩra bũrũri thĩinĩ wa mathako maya ma Tokyo Olympics.